Ngirafu ya thogora wa muturire irathi yambateire na gutire wiriirwo ati ni guikuruka ica ikuhi wanyita icembe Rumia na wona wa kurumania nake Rumia amuthegere igiri itire magone mwatu. Ici ni ng'ano cia nduthi. Kiroko imeretana iteka iturini ria Gathanga Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Turacemania na endo aya eri Catherine Kagwiria na John Kageni mari meharĩirie ma kũrika wĩra-inĩ ũrĩa maheaga ũboco. Na mbura ithandanĩte Karithi Gakongoya tukomereria gũtirithania nao thabarĩ-inĩ ĩno. Wewe ũgatina moru mũno. Kwanja tũroĩtia anini tũtiroke. Tũroĩtia anini ũguo tarĩu kwanja wewe ũtenderũ. Wewe wathira kwanja maruri ndũrĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia wakwa nĩ endete wĩra ũyũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwenda wĩra waku. Na ithuĩ ta family rĩrĩa twacirire na akĩnjĩra nĩ ekwenda no nduthi ndamũgũrĩire. Kaingĩ ũkui wa nduthi nĩ woyagĩrĩrwo ta wĩra wa arũme na no hinya gũkora endo erĩ makĩruta wĩra ũyũ hamwe ĩndĩ ya matuire matua maya kumana na itũmi ngũrani. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhokana na gwĩtĩkia mwenzako. Ũguo ndamwĩtĩkirie no ahote noguo ndamũturastire na ngĩtĩkia no ahote na no arute na nĩ akoretwo agĩka wega. Rĩu rĩ no menya he andũ mũtũrĩre ũthiaga ũkamũtukania ĩkabindwo rĩu ona inyuĩ face na njĩra ĩrĩa woka naguo. Rĩu rĩ ithuĩ twahikanirie rĩ tũkĩgĩa kana gaitũ wa first born. Kana kau rĩ tũkĩrera ũtora ciana iria ingĩreragwo. Gagĩkinya andũ tũkĩona process yake ya gũkũra ndĩrakũra wega. Tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkĩgĩrwo ena gathĩna ena cerebral palsy. Nĩ arĩa aritũ ithuĩ gwĩtĩkĩra twa imagine atĩ nĩ kũringana na tũkoretwo tũkĩigua handũ mwana ta ũyũ kana gũikara nake it's too expensive what. Rĩu nĩguo twakirire tũkĩũrania mawĩra marĩa tũngĩruta nĩgetha tũkorwo nĩ tũrebeba na tũgabeba mwana ũrĩa. Thengi ya kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa kũrora ciana ciao ithatũ ĩrĩa magayanaga mahinda gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ nyũngũ ya curia irio. Kũringana na ũrĩa nderetwo rĩ njũĩ mũtumia agĩrĩirwo kuoneka nyũmba ndume ĩkĩingĩra ũkaingĩrania nayo. Na ũguo rĩu nĩguo ndũraga tene kuma ũrĩa ndarutirwo ndĩ mũnyinyi. Rũcinĩ niĩ njũkagĩra ithaa rĩa thaa kenda ngaruta wĩra ngakĩmũtiga toro ngaruta wĩra nginya thaa ĩmwe. Na rĩo ithaa rĩa thaa ĩmwe ngakora nĩharĩirie ciana iria cia thukuru cia gũthiĩ thukuru igathiĩ na agakĩruga cai. The couples ĩrĩa twĩ nayo haha ĩrutaga wĩra andanie na tũkamayũkia ta sector ĩmwe thĩinĩ wa boda boda tũkamatua kĩndũ kĩega tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ to wa gentlemen. Kagwiria na Kageni magatũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo wĩra-inĩ ũyũ. He maũndũ mangĩ tũhĩtũkagĩra ũgakora mũndũ no akue ngoro. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũria customer ngũkue akũria ngũtware kũ. No ndĩmehoe wĩra ũyũ witũ nĩ wĩra na nĩ tũwendete na nĩo matũheaga mũtu. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũcokeria mũndũ wa nduthi ũguo na aiguaga ũru na akaigua ngoro yake hinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ ndarĩ na guoya mũno tondũ ndirĩ ndona mũtumia agĩtwarithia nduthi ruti ĩno kana no menya ona yani it is very rare. Umithio wa endo aya erĩ ũcerehũragwo icunjĩ gũkinyanĩria mabata mao na aya metĩkĩtie thabarĩ ya kũraya ĩhũthaga rĩrĩa erĩ matwarana marĩ na muoroto ũmwe. Tũkĩraga rũcinĩ ta kawaida no menya no nginya mũndũ apure roho yake tondũ rĩa honoku by the way. Rĩu niĩ nĩ buataga kĩrĩkanĩro. Rĩu niĩ arĩ werĩ ndĩ mũtumia ona nyone mbia nyingĩ kana kĩ nĩ ndirikanaga o harĩa ũguo kuma kĩambĩrĩria nĩ mũthuri wakwa no nginya njũkĩre ndĩmũharĩrie arĩa anyue na gĩthaki kĩngĩ gĩakinya gĩthaki aranji no nginya ndĩmũrie ũguo nake akanjũria kwana ũguo ya. No ngenere mũno tondũ gũtinda nyũmba thaa ici no ũrĩa gũikarĩte ĩkaho mũtindĩkane nake na gũkũbara kĩrĩa ainũkia na kĩrĩa mũinũkia mwacemani metha-inĩ mũndũ akaruta kĩrĩona mũgatindĩka mũtũrĩre. Tana rĩakwa kũrĩ atwarithia boda boda no ndĩmere makui ũyũ wĩra wa nduthi nĩ wĩra
na mũndũ wothe ũngĩenda ona gũka na mũtumia wake, na nĩ wega ona mũndũ kũbundithia mũtumia wake boda boda, tondũ ona no ũthiĩ ũkĩgĩe na thĩna nginya wa mwĩrĩ. Ũguo mũtumia waku oe gũtwarithia nĩyo nĩ gũtwara thibitarĩ. Aca tũtigĩtie o hani twanyitithanĩria harĩa au ũguo rĩu nĩo tũgũkorwo twaingĩra gwaka. Wĩra ũyũ wendaga handiko, challenges nĩ nyingĩ. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya bengi nene ya thĩ, rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rwandĩkĩte mawĩra andũ matanyihĩire milioni 1.5 arĩa mathukagĩrwo ũtonga wa bũrũri na kĩmanjĩka kĩa mbeca itanyihĩire bilioni 200 o mwaka. Ithabu rĩa mũtũrĩre gatagatĩ ka andũ erĩ mendaine rĩingĩranaga ka, nĩkĩo umithio wa endwa aya erĩ arĩa metũmĩte thĩinĩ wa ũkui wa nduthi ũmateithĩrĩirie harĩ kũrũgamia mũciĩ wao. Nĩma Kenyo na Kenyo cioyanagĩra nda. Ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Rwaka, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.